Nĩtwacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyita ithuĩ. Rĩu twacokereria mũkĩra ũyũ ũngĩ wa taũkĩrwo mothe tũkĩgeria gũgũtarĩria, ti kũgeria tũrageria, nĩ gũgũtarĩria tũragũtarĩria mendekithia marĩa maheanĩtwo nĩ minista wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ Peter Munya rungu rwa wathani wa President Uhuru Muigai Kenyatta, arĩ na itanya rĩa kũririkanwo kumana nake gũkĩria ũrĩmi gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Na ũmwe wa ũrĩmi ũrĩa ararongoreria nĩ ũrĩmi wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ. Mbere ya tũkinyĩte harĩ mendekithia macio, twambe tũgũthomithie gĩthomo kĩho kĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Andũ arĩa manyuaga kahũa thĩinĩ wa thĩ gĩkombe kĩmwe o mũndũ nĩ andũ makĩria ya bilioni 2 thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya matirĩ harĩ namba ĩno kana andũ aya bilioni 2.5. O tũgĩthiaga na mbere nĩ tũgũtarĩria nĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩnini mũno kĩa mũingĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya manyuaga kahũa. Kahũa karĩa kaingĩ tũkũragia gakoragwo gakĩendio thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja na gakoragwo gagĩteithia makĩria ya arĩmi 800,000 gũkũ bũrũri-inĩ arĩa makoragwo mehokete ũrĩmi ũyũ wa kahũa, na aya nĩo marageria kũrũmbũiyo nĩ President Uhuru Kenyatta kũhĩtũkĩra minister wake wa ũrĩmi Peter Munya. Ũndũ ũrĩa mwega kahũa kaya kahũa gaka kangĩũkĩrio nĩ atĩ arĩmi a kaunti cia Kiambu, Nyĩrĩ, Murang'a, Kĩrĩnyaga arĩa makũragia nuthu ya kahũa karĩa gothe kendagio mabũrũri-inĩ ma na nja karĩa gakũragio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ megũkorwo magĩteithĩka thĩinĩ wa kaunti ici. Tũrore mũigana wa mbeca iria ciũkaga gũkũ bũrũri-inĩ kumana na ũrĩmi ũyũ wa kahũa. Mũigana wa ciringi bilioni 20 nĩcio tuonaga ta bũrũri wa Kenya kumana na ũrĩmi wa kahũa. Haha rĩu nĩho tũgũka harĩ gĩcunjĩ kĩa andũ arĩa makoragwo makĩnyua kahũa gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩcunjĩ kĩa 95 gĩa kahũa karĩa gakũragio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya gakoragwo gakĩendio thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja. Ũguo no kuga no gĩcunjĩ gĩa 5 tu harĩ igana gĩa kahũa karĩa tũkũragia gũkũ bũrũri-inĩ kanyuagwo gũkũ bũrũri-inĩ, na ũndũ ũcio ũronania ti andũ aingĩ manyuaga kahũa gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, hihi andũ aingĩ makĩnyua macani. Kĩmwe gĩa gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte gĩcunjĩ gĩkĩ gĩkorwo kĩrĩ gĩa 5% nĩ gũkorwo kahũa ũkĩringithania na macani kana thogora wa kahũa na macani, macani nĩ marĩ raithi, ũguo andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩhota kũnyua macani ũkĩringithania na kahũa. Ũciarithia wa kahũa gaka nĩ ũkunderete na gĩkĩro kĩnene mũno kuma mĩaka ya 80 gũka mĩaka ya 90 na rĩu nginya gũkinya mwaka mũhĩtũku wa 2020. Mwaka ũcio wahĩtũka tũrakũririe kahũa kiro ngiri, ka, mirioni 40 ũkĩringithania na mwaka wa 1988 rĩrĩa twakũririe makĩria ya kiro mirioni 130, na ũndũ ũyũ ũragĩkuonia ũrĩa ũciarithia wa kahũa kana ũrĩmi wa kahũa ũkunderete na gĩkĩro kĩnene thĩinĩ wa kaunti imwe ta kaunti ya Kiambu. Andũ mone magĩtiganĩria kaima na ũrĩmi ũyũ wa kahũa na makanjia gwaka nyũmba hihi cia gũkomborithia na magĩthamĩra ũrĩmi wa mũthemba ũngĩ kumana na gũkundera kwa maciaro maya ma kahũa, na ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa thirikari ĩrenda kũgeria gũcenjia. Tũrongorerie mamwe ma mathĩna marĩa arĩmi a kahũa makorwo makĩhĩtũkĩra. Hena marĩhi ma igoto, marĩhi maya nĩ manini, no na rĩrĩa manyiha rĩ, rĩmwe nĩ makoragwo magĩcererwo kana rĩmwe makaga gũcererwo makaga kaimana. Magaga na njĩra ĩrĩkũ? Arĩmi a kahũa rĩmwe thĩinĩ wa kaunti imwe kana icigo imwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ marĩmaga gũgatuĩka hihi kahũa o kiro yauma na ciringi, tuge nĩ ciringi ta 3 ũguo. Ningĩ ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi kĩna kana factory na gũgatuĩka atĩ mathirĩ marĩa marĩ na arĩmi a gĩthĩi kĩna maringana na mbeca ciao iria iraumire cia ũrĩmi wa kahũa ka mwaka mũna. Ũguo nĩ kuga arĩmi mararĩmire kahũa maragĩgatwara gĩthĩi-inĩ, gagĩkonyorwo, gakĩũmithio, gakĩendio, no mbeca iria cionekire thutha wa kahũa gaka kwendio ikĩringana na mathirĩ ma arĩmi aya. Ũguo nĩ kuga mũrĩmi akarĩma mwaka mũgima no gũtirĩ ndururu ona ĩmwe ona kumana na ũrĩmi ũyũ wa kahũa. Na maya nĩmo maũndũ marĩa marageria gũkorwo magĩcenjio harĩ mendekithia marĩa tũgũkorwo tũgĩgũtarĩria kahinda gatarĩ haraya. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ũkoretwo ũkĩgũmĩra ũrĩmi wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũrũgamĩrĩri mũru wa ithĩi. Rĩmwe ũrũgamĩrĩri ũyũ makoya ngombo makĩhũthĩra indo cia arĩmi, na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũgĩkinya mũthia, tũgũtarĩria kahinda gatarĩ haraya. Na nginya ungumania onaguo nĩ ũhutĩtie ũrĩmi ũyũ wa kahũa na gĩkĩro kĩnene. Thogora wa igũrũ wa indo ta ndawa na bataraitha, na ndawa ici na bataraitha kaingĩ ikoragwo ikĩheanwo na njĩra ciĩho igĩrĩ kũrĩ arĩmi a kahũa gũkũ bũrũri-inĩ. Njĩra ĩmwe nĩ arĩmi makerwo nĩ gĩthĩi kĩna atĩ nĩ tũkũmũgũrĩra Bataraitha na tũmũgũrĩre ndawa cia kũhũra kahũa gaka, tũgacoka gũcirenga rĩrĩa mbia cia kahũa ikauma. Mbeca ici kaingĩ ikoragwo ikĩrengwo mbeca nyingĩ gũkĩra thogora wa bataraitha ici na ndawa ici. No mũrĩmi tondũ arĩrĩhagio o kahora o kahora kana arĩrengagwo tũbeca tũnini, mũthia wa ũhoro igakorwo irĩ nyingĩ. Mũrĩmi ũrĩa ningĩ nake watua itua rĩa kwĩgũrĩra bataraitha ĩno na ndawa ici rĩ, athiĩ nduka-inĩ agakora thogora wacio wĩ igũrũ mũno, ũguo thogora wa kũrĩma kahũa ningĩ ũgũcoka gũgatuithia, gũgatwara gĩthĩi kana factory-inĩ, thogora ũcio ũgakorwo ũrĩ mũingĩ. Ũguo biacara ya kahũa nĩ gũkorwo thĩinĩ wa thũgũrĩ ĩro yothe ũkĩendia kĩndũ, no nginya ũkorwo ũkĩruta mbeca nyingĩ harĩ kĩndũ kĩrĩa ũrarĩma gũkĩra mbeca iria ũraikia harĩ kĩndũ kĩu ũrarĩma kana ũrendia, na hau nĩho rĩu thũgũrĩ ĩno ya kahũa ĩkoragwo ĩgĩthũkĩra. Thĩna ũrĩa ũngĩ ũrĩ ho nĩ mabroka, na ũhoro wĩgiĩ mabroka ũhutĩtie ũrĩmi wa mĩthemba yothe, waru, macani, indo ta iria, matumbĩ, hakuhĩ indo ciothe gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, mabroka nĩ makoragwo thĩinĩ wa ũrĩmi ũyũ, na thirikari nĩ ĩrageria gũkorwo ĩkĩeheria mabroka maya. Ningĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ tũkoretwo na thĩna naguo nĩ kũremwo nĩ kwĩyendia kana kũremwo nĩ kũhunjia wega wa kahũa gaitũ, na gĩthũngũ tugaga marketing. Kahũa gaitũ nĩ kamwe ga kahũa karĩa gakoragwo na cama ũrĩa mwega kana ga gĩkĩro kĩa igũrũ mũno thĩinĩ wa thĩ. No kũringana na thirikari tũtikoretwo tũkĩhota kũhunjia wega wa kahũa gaka nĩgetha wa mbere gakorwo gakĩgũrwo na ihenya, wa kerĩ gakorwo gakĩgũrwo na mbeca cia igũrũ iria ningĩ ciagĩrĩire gũkorwo cioka gũkũ bũrũri-inĩ rĩ, hatarĩ mabroka, hatarĩ na ungumania, mbeca icio ciothe igakinyĩra arĩmi. Arĩmi aya rĩrĩa mamũkĩra mbeca njega, kwa mũhiano mĩaka ya 80 na 90, mũrĩmi ũcio nĩ agĩaga na mayũ ma kũrĩma kahũa tondũ nĩ gakoragwo na umithio. Agĩa na mayũ na gacunjĩ karĩa kangĩ hihi gatigarĩte ahandĩte mbembe, thara kana indo ingĩ ta icio, nĩ ekuona tondũ kahũa gaka kena umithio rĩ, ongongerere kahũa gake. Ũndũ ũrĩa ũkũhotithia ningĩ bũrũri wa Kenya gũkũria kahũa kaingĩ makĩria, ũguo mbeca nyingĩ makĩria igoka gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũcio ũgakorwo ũgĩthiũrũrũka ũguo. Na rĩrĩa mũrĩmi arĩhwo mbeca njega cia kahũa, ririkana mbeca ici ekũhũthĩra o gũkũ bũrũri-inĩ, noguo nĩguo ũtonga wa bũrũri ũthiaga na mbere na gũkũra. Nĩ ekũhota gũtwara mwana cukuru, nĩ ekũhota kwĩgũrĩra narĩ gakari kana nduthi kana mũithikiri. Mũndũ ũcio ningĩ wendagia mĩithikiri nĩ ekuona, nĩ ekuoya mbeca icio nake ahote kũgũra kĩndũ kĩngĩ kana kũrĩhĩra mwana wake thukuru. Mbeca icio ciacenjania moko gũkũ bũrũri-inĩ, ũguo nĩguo ũtonga wa bũrũri ũkoragwo ũgĩkũrio, na ũhoro ũcio ũkumana na ithuĩ gũkorwo tũkĩendia kahũa gaitũ thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja. Rĩu ndĩrenda tũrongorerie mendekithia marĩa maheanĩtwo nĩ minista wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ Peter Munya, na tũrameta mendekithia nĩ tondũ matituĩkĩte watho. Mendekithia maya megũtwarwo thĩinĩ wa mbunge cierĩ, mbunge nene na mbunge ya Senate, na mahĩtũkio hau nĩho megũkorwo magĩtuĩka watho. Minista Munya nĩ athiũrũrũkĩte thĩinĩ wa kaunti cia itiganĩte iria ikũragia macani gũkũ bũrũri-inĩ, kaunti cia Nyĩrĩ, Kĩrĩnyaga, Kiambu nginya Embu, Meru, gatagatĩ ga kaunti ingĩ itiganĩte, akĩhunjĩria arĩmi mamwe ma mendekithia marĩa maheanĩtwo. Wa mbere, factory rĩu nĩ irĩhotaga gũkorwo ikĩenderia kahũa gacio. Ũndũ ũyũ ũkorwo ũgĩteithĩrĩria mũrĩmi na njĩra ĩrĩkũ? Nĩ gũkorwo ũhoro ũyũ ũkweheria mabroka kana andũ arĩa maugaga kahũa kanyu nĩ tũkũmwenderia tũcoke tũmũrehere mbeca iria ikuoneka. Ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũkĩeheria mabroka. Ũguo matanya maya mangĩkinyanĩra, itanya rĩa thirikari nĩ atĩ mũrĩmi nĩ egũkorwo agĩkinyĩrwo nĩ mbeca iria ciagĩrĩire kũmũkinyĩra. Ningĩ athĩi na endia a kahũa kana arĩa makoragwo makĩendia kahũa gaka matingĩkombera arĩmi mbeca. Kĩrĩa gĩthiaga na mbere nĩ rĩrĩ, ithĩi ici kana arĩa marendia kahũa gaka mathiaga magakombera arĩmi mbeca nĩgetha macoke mecokerie mbeca icio rĩrĩa kahũa kau gakendio, makamba magecokeria mbeca ciao, na kaingĩ makorwo magĩcokeria na gĩcunjĩ kĩnene gũkĩra kĩrĩa makombeire arĩmi mbeca icio. Nĩ gũkombera arĩmi na njĩra ĩrĩkũ? Hau kabere nĩ kũratuĩkaga mbeca cia kahũa hihi nĩ ciacererwo, no ithuĩ tondũ nĩ tũtangĩkagĩra arĩmi aitũ rĩ, nĩ tũkũhe arĩmi gacunjĩ keho kanini ka mbeca kamũira icio ingĩ ciũkĩte. Arĩmi makahingwo maitho na njĩra ya gũkomberwo tũbeca tũnini, no rĩrĩa mbeca cia kahũa ikauma, arũgamĩrĩri a ithĩi ici na arĩa makoragwo makĩendia kahũa gaka mambaga magecokeria mbeca ciao, na kaingĩ makoragwo makĩoya mbeca nyingĩ gũkĩra iria makombeire arĩmi. Ningĩ ũrũgamĩrĩri wa factory ndũngĩhũthĩra ũtonga wa arĩmi gũkombera mbeca. Ũtonga ũyũ nĩ ũrĩa wĩtagwo assets kana indo iria Arĩmi marĩ nacio thĩinĩ wa gĩthĩi kĩna, hihi angĩkorwo hau kabere nĩ marĩkanĩire magũre macini na kana meke ũndũ mũna thĩinĩ wa gĩthĩi kĩna, ũrũgamĩrĩri ũtekũria arĩmi ũkoya ũtonga ũcio wa arĩmi magathiĩ magakomba mbeca kũndũ kũna, magacoka thutha ũcio magakorwo magĩcokanĩria na mbeca icio na arĩmi. Na ũndũ ũyũ ũkoragwo ũgĩtabanio na njĩra oro ta ĩyo, rĩrĩa mbeca cia kahũa ciauma, mambaga magecokeria mbeca ciao, iria ciatigara rĩu nĩcio arĩmi makoragwo makĩamũkĩra. No ũhoro ũyũ wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ ũgariĩ, mũrĩmi nĩwe wagĩrĩire gũkorwo akĩrĩhwo mbeca ciake ciothe, iria ciatigara nĩcio rĩu ciagĩrĩire gũkorwo igĩthiĩ na mbere na gũtangĩkĩra maũndũ matiganĩte. No rĩu ũrĩa gũthiaga na mbere kana ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ na mbere nĩ ũrũgamĩrĩri nĩguo wambaga ũgecokeria mbeca ciao, mũrĩmi agacoka akanengerwo kĩrĩa kĩratigara. Factory ningĩ nĩyo ĩrĩcagũragĩra kũrĩa kahũa gegũthĩĩrwo. Mũtaratara ũyũ ũrĩkoragwo ũgĩtabanio o mwaka o mwaka wa factory na kana gĩthĩi kĩna gwĩcagũrĩra arĩa marĩkoragwo magĩthĩa kahũa kao, na harĩkoragwo na athĩi atatũ kana kambuni ithatũ cia gũthĩa kahũa. Harĩ ici ithatũ rĩ, nĩcio factory ĩna ĩrĩcagũraga o mwaka o mwaka, na marĩikaraga magĩcenjanagia. Mwaka ũyũ hena kambuni cioha ithatũ, ningĩ mwaka ũcio ũngĩ hagoka ingĩ njerũ ithatũ, mwaka ũcio ũngĩ. Ũndũ ũcio ũgũkorwo ũkĩgeria kweheria rĩrĩ, ũnyitanĩri wa ũrũgamĩrĩri wa factory ici na arĩa makoragwo magĩthĩa kahũa. Ũguo mũtingĩrĩkanĩra atĩ hihi nĩ tũkũmũikia kanyamũ ĩ, nĩgetha mwaka mũna wakinya kana ihinda rĩna rĩakinya rĩ, mugaga ithuĩ nĩ ithuĩ tũrĩthĩaga kahũa kanyu. Na ũririkane rĩrĩa marathĩa kahũa gaka nĩ mararĩhia. Ũndũ ũcio nĩguo thirikari ĩrageria kweheria. Ningĩ agũri thoko-inĩ ya kahũa ya ĩno NC nĩ Nairobi Coffee Exchange, kũrĩa kahũa gakoragwo gakĩenderio gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nairobi, marĩrĩhaga kahũa ihinda-inĩ rĩa thikũ 7. Rĩrĩa moka na magũra kahũa, ti kuga nĩ megũkua kahũa gaitũ makauga nĩ megũtũma mbeca icio kana nĩ mekũrĩha thutha wa kuoya kahũa kau. Ah, rĩrĩa makenio nĩ kahũa ka bũrũri wa Kenya, ihinda-inĩ rĩa wiki ĩmwe, mbeca iria magũra kahũa nacio igakorwo ciũkĩte ihinda-inĩ rĩa wiki ĩmwe. Itanya rĩrĩ nĩ rĩtanyĩte gũkorwo rĩgĩtũma arĩmi makamũkĩra mbeca ciao na ihenya, ti kwĩragwo meterere mbeca mwaka ũcio ũrarũmĩrĩra kana magathiĩ nginya mĩaka 2 matarĩ mamũkĩra mbeca ici cia ũrĩmi wa kahũa. Ningĩ kwĩna rũhonge rwa ũthuthuria wa kahũa. Rũhonge rũrũ rũĩkaine ta Coffee Research Institute. Rũhonge rũrũ rũtanyĩtwo gũkorwo rũkĩrehwo gwĩkaga ũthuthuria igũrũ rĩa maũndũ matiganĩte ma ũrĩmi wa kahũa. Kwa mũhiano ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ, mũrimũ wa CBD, coffee berry disease, kwa mũhiano ũrehagwo nĩ kĩĩ? Wonekaga mũno icigo-inĩ irĩkũ cia ũkũria wa kahũa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya? Nĩ kĩĩ mũrĩmi we mwene angĩka nĩgetha arigĩrĩrie kana kũnyihia ũhotekeku wa mĩrimũ ta ĩno? Nĩ rĩera rĩrĩkũ rĩega rĩa kũrĩma kahũa gũkũ bũrũri-inĩ? Nĩ mũthemba ũrĩkũ wa kahũa mwega wa gũkũria gũkũ bũrũri-inĩ? Na nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũgĩkũrio gĩcigo-inĩ kĩrĩkũ? Rũhonge rũrũ nĩruo rũgũkorwo rũgĩteithĩrĩria gwĩka ũthuthuria wa kahũa. Na harĩ mbeca rũhonge rũrũ rũgũkorwo rũkĩgaĩrwo iria tũgũkorwo tũgĩgũtarĩria kahinda gatarĩ haraya. Rũhonge rũrũ rwa ũthuthuria rĩ, rũrĩgayagĩrwo gĩcunjĩ kĩa 2% kĩa wendia wa kahũa karĩa gakũrio gũkũ bũrũri-inĩ. Mbeca icio irĩhũthĩkaga harĩ ũthuthuria wa ũrĩmi wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩcunjĩ kĩa 2% kĩa mbeca icio ũrĩthiaga. Ũguo nĩ kuonania ũhoro wĩgiĩ ũthuthuria wa kahũa nĩ ũndũ thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya ũrĩmi ĩrekĩrĩra na gĩkĩro kĩnene, na nĩkĩo rũhonge rũrũ rũragaĩrwo mbeca ici. Makĩria ũguo nĩ harĩ mbeca ingĩ ningĩ irĩrengagwo tũrĩ o haha. Gĩcunjĩ kĩa 4% gĩa kahũa karĩa karaingĩra gũkũ bũrũri-inĩ, ti karĩa tũrendia ta gaka, nĩ karĩa kararehwo gũkũ bũrũri-inĩ kuma mabũrũri ma na nja. Gĩcunjĩ kĩa 4% kĩa mbeca icio irĩkoragwo igĩthiĩ harĩ bodi ya kahũa, nĩyo Coffee Board of Kenya, mbeca iria irĩkoragwo ikĩhũthĩrwo kwendia kahũa, gũtabania mĩtaratara ĩtiganĩte ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria ũrĩmi gũthathaũra ũrĩmi wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ. Ningĩ maabithaa a ũrĩmi nĩ megũkorwo magĩcoka matũũra-inĩ. Maabithaa aya nĩ arĩa moĩkaine ta extension officers, nĩ maabithaa a ũrĩmi mathomeire ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi na makoragwo marĩ a thirikari, mandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari, arĩa makoragwo magĩthiũrũrũka mĩgũnda-inĩ ĩtiganĩte kũrĩa matũũra-inĩ, makarora ũrĩa kahũa karakũra, angĩkorwo kena ũme, angĩkorwo hihi mwena ũmwe nĩ karoma, angĩkorwo kwĩna mĩrimũ, tĩri ũgathuthurio na maũndũ mangĩ matiganĩte ta macio. Mĩaka ya 90 nĩ gwakoragwo na maabithaa ataya aingĩ mũno matũra-inĩ matiganĩte. Rĩu thirikari ĩratanya gũcokia maabithaa acio nĩgetha magataraga arĩmi igũrũ rĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa. Thirikari cia matũra nacio ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩmenya arĩmi a kahũa. Thirikari ciothe kũrĩa guothe kahũa gakoragwo gagĩkũrio magĩrĩirwo gũkorwo mena ũthuthuria wa nĩ arĩmi aigana marĩmaga kahũa thĩinĩ wa kaũntĩ ĩna marĩ arĩmi kĩũmbe, kana nĩ kambuni nene irĩkũ ikoragwo ikĩrĩma kahũa thĩinĩ wa kaũntĩ ĩna, nĩ natharĩ cigana. Natharĩ nĩ kũrĩa kahũa kanjagĩrĩria gũkũrio nĩgetha gacoke kenderio arĩmi mahande gakũre kaigane rĩu kahũa karĩa kangĩtuo. Ũndũ ũrĩa wothe ũhutanĩtio na ũhoro wĩgiĩ wa kahũa thĩinĩ wa kaũntĩ ĩna, ũthuthuria ũcio wothe thirikari cia kaũntĩ igakorwo na ũthuthuria ũcio, na ũthuthuria ũcio nĩguo ũrĩcoka ũkanengerwo thirikari nene hamwe na nginya rũhonge rwa ũthuthuria wa kahũa rũrĩa twagweta hau kabere, nĩgetha rũhonge rũrũ kana honge ici cia thirikari ikahũthĩra mohoro marĩa maronganio thĩinĩ wa kaũntĩ kũmenya nĩ gĩcigo kĩrĩkũ kĩrakũria kahũa na gĩkĩro kĩnene. Kaũntĩ ĩna rĩ, kaũntĩ ya Nyĩrĩ kana Kĩrĩnyaga kana Mĩrũ kana kũrĩa kũngĩ kana nginya Kericho, makoragwo magĩkũria kiro cigana atĩa cia kahũa. Nĩkĩ gĩtũmĩte kaũntĩ ĩyo ĩkorwo ĩrĩ thĩ na nĩkĩ gĩtũmĩte kaũntĩ ĩngĩ ĩna ĩkorwo ĩrĩ igũrũ? Nĩkĩ kĩngĩkwo nĩgetha kaũntĩ ĩno ĩrakũria kahũa kanini hihi ĩkorwo ĩgĩũka igũrũ? Ririkana ũthuthuria ta ũyũ nĩguo ũhotithagia thirikari gũtua matua igũrũ rĩa maũndũ matiganĩte, kwa mũhiano ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa. Ningĩ nĩ gũgũkorwo na bodi ya kahũa, Coffee Board of Kenya, ĩrĩa ĩkũheo mahinya ma ũrũgamĩrĩri wothe wa kahũa gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩyo ĩrĩthondekaga mawatho marĩa marĩrũmagĩrĩrwo gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩyo ĩrĩhagĩkaga nginya mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩrũmagĩrĩrwo nĩ kaũntĩ. Kaũntĩ irĩhokaga rũhonge rũrũ rwa Coffee Board of Kenya gũkorwo makĩhagĩka mawatho marĩa arĩ o nginya marũmĩrĩrwo nĩ arĩmi a kahũa na arĩa othe makoragwo magĩkũria kahũa gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari cia matũra nĩ gũkoretwo na ciĩko nyingĩ cia ũici wa kahũa. Haha igũrũ harĩ thirikari cia matũra harĩ ũhoro wĩgiĩ igũrũ rĩa kũmenya arĩmi arĩa mararĩma kahũa gũkũ bũrũri-inĩ. He maũndũ mangĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩtangĩkĩra. Kwa mũhiano harĩ ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri, magĩrĩire kũrutithania wĩra na maabithaa a borithi igũrũ rĩgiĩ ũici wa kahũa. Ũguo nĩ kuga mawatho maya mangĩhĩtũkio na matuĩke, mendekithia maya mangĩhĩtũkio matuĩke watho, kahũa kanyu kangĩiywo, mwĩna kĩhoto gĩa kũria kaũntĩ yanyu kahũa gaitũ karaiyirwo mwĩ kũ? Kana thuthuriai mũtũmenyithie nĩa mangĩkorwo maraire kahũa gaka. Makĩria ya ũguo, honge ici cierĩ, thirikari cia matũra na bodi ya kahũa, Coffee Board of Kenya, nĩ irĩkoragwo ikĩrutithania wĩra na rũhonge rwa ũigĩrĩrĩki wa indo gũkũ bũrũri-inĩ, Kenya Bureau of Standards, gũtigĩrĩra gĩkĩro gĩa kahũa nĩ kĩaiganana thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Macio nĩ mamwe ma mendekithia marĩa maheanĩtwo kana mendekithĩtio nĩ minista wa ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ Peter Munya harĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa kahũa. Ningĩ ririkana mawatho maya mekwamba mathiĩ kũrĩa thĩinĩ wa mbunge nene, macoke mathiĩ kũrĩa thĩinĩ wa mbunge ya Senate, na thutha ũcio rĩu nĩrĩo megũkorwo magĩtuĩka watho. Ndĩrahũgũka mwena ũyũ nĩgetha tũkorwo tũkĩrongoreria ndũmĩrĩri cigana ũna tũkĩrĩkĩrĩria mohoro maitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkwĩrĩte andũ matũme ndũmĩrĩri mawoni matiganĩte igũrũ rĩgiĩ mendekithia maya ma ũrĩmi wa kahũa. Kĩmani wa Maina arandĩka kuma Ũthaya Gatugi, aroria arauga atĩrĩrĩ, mendekithia maya tũkĩmathoma ibuku-inĩ makoragwo mena cama, no kaingĩ maũndũ maya matikoragwo magĩtũkinyĩra ta arĩmi. Wanjikũ wa Maina ndanauga arandĩka mwena ũrĩkũ. Ningĩ arauga atĩrĩrĩ, aroria kaĩ gwathire atĩa harĩ ũhoro wĩgiĩ mbeca iria ciaheanirwo nĩ President Uhuru Kenyatta cia gũkombera arĩmi. Nĩma mũndũ gwĩtwo Wanjikũ, mwaka wa 2019 President Uhuru Kenyatta nĩ arekereirie mũigana wa ciringi bilioni 3 iria ciarĩ ihũthĩke gũkombagĩra arĩmi mbeca ici ĩrĩ ta njĩra ya kweheria kana gũtigĩrĩra ũrũgamĩrĩri wa ithĩi cia kahũa nĩ watiga gũkombera arĩmi mbeca, ũguo makona kanya ga gũkorwo magĩtunya arĩmi mbeca. Kĩgĩna kĩu Minister Munya nĩ erĩga gũtarĩria atĩ ũrũgamĩrĩri wakĩo ndũrĩ ũratuithanio biũ gĩgũkorwo kĩrĩ rungu rwa rũhonge rũrĩkũ thĩinĩ wa ministry ya ũrĩmi, ũguo gĩtirĩ kĩranjia gũthiũrũrũka ta ũrĩa President Uhuru Kenyatta atanyĩte. Mwaniki wa Maina onake ndanauga arandĩka kuma mwena ũrĩkũ, arauga korwo ũrĩmi ũyũ wa kahũa no ũkorwo ũkĩrũmbũiyo, ũtonga wa bũrũri wa Kenya ona tũtingĩbataraga gũkomba mbeca kuma mabũrũri ma na nja, ithuĩ ene nĩ twĩrũmbũĩtie. Tũkĩrĩkĩrĩria tũrĩkĩrĩrie na Mwangi wa Kenya Njui, nake arauga Ũrĩmi wa mĩmera ĩrĩa ĩrehagĩra bũrũri wa Kenya mbeca nyingĩ, araciĩta cash crops, ũngĩrũmbũiyo bũrũri wa Kenya gũtirĩ nginya aruti wĩra a thirikari mangĩkagoma hihi nĩ kwaga mĩcara na maũndũ mangĩ meho matiganĩte. Hihi akĩrongoreria mũgomo wa atungati a arwaru ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kuma tarĩki 7 mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku gũkinya mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgacokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Hau nĩho tũgũkinyia mũthia taũkĩrwo na nginya gĩkũnjo gitũ kĩ mohoro. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, tuma hamwe na Wangarĩ wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa njĩra ya ciĩko. Gĩa na ũtukũ mwega.